rauma 7%, 7 point something, rathi 8.25%. And kuhiana atiriri. Central Bank yo igikombera bengi kana igukombera bengi yo na 8.25%. Thirikari nayo yonyene tondu thirikari ikombaga every Tuesday. Irakomba at 12% and so on. Koguo we uri bengi-ri ungithie thoko ya gakindu gwetha mundu gukombera kana ungikombera thirikari ino na ni rekatia ni erehe na ni irakomba every Tuesday thirikari ni kagatia ni kombaga. So ni wega policy iria jamba ici cigukiuga-ri cikorwo cirĩ na coherence cio nyene utige go promise you na guoko guku na guoko guku kungi ureka atia ngigitiriha onake ngimuhe mwekeri ungirora tari garama ya maisha ri ni kurerikana atiriri igoti ni rigwikwo inflation adjustment kugu igoti riri urarihaga ri ni kwambatira ni undu wa inflation tondu ciringi yo muthi ri uguo ndagitari agutariirie tia ciringi ya ira riu maundu macio ri ni kuiga bei ya maisha ira igathi kana ni kuongerera bei ya maisha so that uria tuuga na guoko guku ri ona guoko guku kungi gukorwo kuri ki igitwarana. Ndagitari ke tuigirire direct no metha-ini njuri atiriri mwiroreri witu wa Inooro TV ukwiroreire umuthi ri akoria kiuria giki kimwe maundu ni mekuhuthahutha kana aca okorwo ni mekuhuthahutha ri makahutha ri no hote kugia na anja cia ciuria icio igiri inyitanite no hote na joke quickly ujitikirie. Okay. Nyongerere uria governor uga the time has referred era roll out December 1st and experience fadi yake yatekire miaka 3 maybe yagutwira. Number 2, the difference in model in a component ya saving ati ulaheo besha maybe at 7 or 10% ugacoka uka-encourage usave hari ciringi igire wa save ukayo ciringi imwe. That's nikio ndauga lemwe ne marahemo ne understand tondu model ni disruptive ndiri in the market ati uraheo loan no gateithio nigetha usave ene ni tananyita uria muthuri uyu arauga kana hihi ati hari ciringi igiriria wa save ri ukaheo emwe niguo roiga gaci hari ciringi igiriria wa save ukaheo ciringi iriku lakini ndime ndirage kubatara niki na ngiumana ciakwa igiri icio nda save lakini ndimwire tutaririe tuigwe ratio is 2 to 1. Okay. Ukaheo runi okay uthi uhure biacara okay wa ura biacara ri uka-encourage ugie na saving culture ati ukihura biacara to ni uguthi ugikuraga ri save some money ukerwo atiriri we wahota kuhura biacara tondu kire fadi ireda sustainability. Okay. Na nikio jugire atiriri no mwaka ithu to define our success. Our success tikuheana mbeca. Our success ni sustainable enterprises ire igukura na andu aria makwandikwo na hau niho thirikari kana andu aria ma-implementa makona thina tondu ma-celebrataga output handu outcome the change. Niguo ndauga wahura biacara yaku yakura gacuri akugako save ciringi wa save ciringi igiri na thirikari eka-match the same koguo ni nakuhe mbeca ingi na nikio igwira tukiuga atiriri no mwaka tutwarithie our saving culture from now of our GDP basically turageria 1 shilling ino ri uraheo iri party ya savings ciakue kana uraheo iri save iri party ya savings yaku like it's like a pension. Okay. Ihana model ya pension tondu andu aria mako pension ambori no andu aria mandikitwo ni thirikari na tukauga atiriri ungirora bũrũri wa Kenya ri unlike South Africa and Rwanda our GDP saving ikoragwo almost 10% against others. Mbeca iria tukombaga China ri na governor niyo iri tutanamba guthii China ndagitari ithe kama ugitutaririe wega tunyite model eno yaku ri
no ino wega Ndirenda kũmĩrehe rĩrĩ. athikĩrĩria itu na arĩa maratũcũthĩrĩria rĩ ĩtũnyite tondũ niĩ hakwa reke ngwĩre gaciĩ ndiranyita ũrĩa ũranjĩra ndarĩria wega nyite nĩ mũrenda gũkombera andũ mbeca kana gũkĩmahe ndiũĩ amba tũtarĩria hau nĩ cia kũheana kana nĩ cia gũkomberwo ũrangombera ndamba gũ-save kana ũrangombera harĩa wangora ũrangombera proportion ya kĩrĩa nda save kana ũrangombera atĩa ta tũtarĩrie tũnyite nikio jugire tũtarĩrie tũnyite ithe tikio kĩrĩ haha tũtarĩrie tũnyite like grade 4 like a fourth grader tũtarĩrie ta tũrĩ wanu ona tũtikinyĩte po gucio nĩguo gwĩka tũtarĩrie ũraheo mbeca cia kuonjorithia nĩ kũheo kana nĩ gũkomberwo gũkomberwo kana kũheo terminology okay that's terminology ũgakomberwo nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ kũheo kana nĩ gũkomberwo nĩ ngũrĩha na 10% okay annually okay handũ mbeca iria mama boga akombaga kiroko akarĩhio hwaĩ-inĩ a 10% nĩ mũndũ wa kawaida ũkaheo mbeca ũthiĩ ũrute biacara na tukauga atĩrĩrĩ tondũ biacara yaku nĩ kuongerekana ĩthiĩ na mbere rĩ no mũhaka tu encourage andũ aitũ o tũrĩkaga savings cia kuga gacuri thirikari rĩ ĩsavagĩra andũ through pension kana NSSF ĩyo nĩ clear governor so far tondũ wĩ ndũkĩrĩ NSSF rĩ thirikari igakwĩra atĩrĩrĩ wa save ciringi 2 rĩ watuĩka successful na biacara yaku rĩ thirikari nĩ ĩrĩkũheaga ciringi 1 so that when tugĩe na saving culture rĩu ĩyo ciringi 1 nĩyo ya gũkomberwo kana ĩyo nĩ ĩngĩ ya kũheo nĩ ya kũheo o ĩyo nĩ ĩngĩ ya kuongererwo nikĩo ndauga atĩrĩ model ũyũ nĩ ũcokerire mũndũ mũno gaciĩ nĩgetha ũnyite no tũtarĩrie wega mũndũ anyite ĩno nĩ ĩngĩ ya kũheo so that na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ tũtige gũ-celebrate the output kũheo to celebrate the outcome gũ-save nigetha bũrũri wothe tuuga atĩrĩrĩ tũramove bũrũri wothe ũgĩe na culture ya gũ-save tondũ our GDP saving tũgũra mbeca to save within the GDP is less than 10% no ũngĩthiĩ other jurisdiction na nĩkĩo ngũthiaga global ngauga ũngĩthiĩ China mbeca iria tũheagwo tũthiaga gũkomba China tũkombaga mbeca iria wananchi wa China asavĩte na nĩguo tũugaga atĩrĩrĩ we need to look at pension funds and NSSF hena possibility even when we are doing our infrastructure gwaka mabarabara atĩ tũrĩkombaga mbeca icio nĩgetha andũ arĩa masavĩte mbeca icio makagĩa na definitely mbeca ciao alright haya he ndereti yoga nĩ tũkwenda tũmĩcarĩrie kanya kangĩ governor wona yatuĩka launched 1st of December ndereti yo rĩ twahũrithio ũguo imeni gaciĩ ũndũ ũtaregaĩrĩka atĩrĩrĩ ũhoro wa gũkorwo pension nĩ itũmĩkaga investments kinya cia infrastructure ti ũndũ mũgeni ona ũndũ ũrĩa ũrĩ ho rĩ hihi mangĩtwĩra rĩ ona rĩrĩa Jubilee ĩrarĩ ho no tũramĩkorobaga ũguo rĩ NSSF nĩ pension citũ NSSF ndĩagĩrĩire kũroragwo nĩ andũ tarĩ parastatal ya thirikari nĩ pension citũ okay rĩrĩa NHIF ndĩagĩrĩire kũrorwo tarĩ indo cia thirikari tondũ nĩ premium citũ cia insurance tũrarĩha ũndũ ũrĩa no rĩ ho rĩ nĩ atĩ historically institution icio cia abusetwo cikaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire however tũgĩcoka harĩa harĩ nyina maina rĩ karatina rĩ kana rĩ thoko ya Nyanyuki kana ya Cakari ũndũ ũrĩa andũ aya meranĩire rĩ nĩ atĩ nĩ tũkũmũne mbia itarĩ na interest rĩu no aigua nĩ ciathiĩ 10% harĩ ũndũ ũngĩmongerera na no atĩ hĩ wagĩsave rĩ wasave ciringi 2 rĩ na ithuĩ tũkakũmatch na nĩ magĩrĩire atĩrĩrĩ matũtarĩrie tondũ nĩ arauga nĩ culture etha ya saving koguo rĩ target yao rĩ tũgũ-save kĩ koguo rĩ marona magũtũmĩra mbia cigana ku encourage saving ĩrĩkũ ĩyo na mbeca icio rĩ makũruta ha budget-inĩ maũndũ ta macio rĩ ngwĩre na nĩtũkwarĩtie ũhoro ũcio wa Elizabeth Truss rĩ nĩkĩo Elizabeth Truss arerirwo ehera gĩtĩ-inĩ tondũ ũraheana maũndũ oro ũguo ũgĩtũmagĩra gĩthũngũ kĩnene no maũndũ macio matireka atĩa matiraingĩrana Elizabeth arainũka gĩthũngũ kĩnene ndagĩtarĩ aca
na niguo ngwira governor atiriri, and I think ndinauga gacie turaria gikuyu niguo ndauga githungu giokira ha niguo ndauga atiriri, ndakwira uhoro wa Elizabeth Truss. You know the beauty of this. Ongirora thina uria munene muno twina guo bururi uyu ni thiri. Okay? Both the external and internal. Ongirora especially internal fegi iratuhe mbeca igakira out the market, ona governor ngithie gukomba agatuika akaga mbeca cia gukorwo twa biacara yake tondu thirikari ni kombire. But the bigger picture, na nio ndera governor one na gopuni ya ukimiona tuga ithwe bururi-ini tungikorwo na mbeca citu including a diaspora fund. Okay, kinya andu aria mari kura diaspora tungikorwo na mbeca citu tu savete ulatha tukombe bilioni 300 kuma hari pension kana NSSF kana any other model ya saving gukira guthie tugie na kindu ta commercial loans kana guthie ja. Iyo niyo kindu kira turageria go solve. Alright, that is the plan. Daktari governor horeroro uguo twambe tutemerwo mohoro twatemerwo twacokari hena kiuria kingindo na andu makiuria kia igoti taxes. Ndonire KRA yatumira andu aria makona manyumba ma gukomborithia marero tunakuja ndona maberia kuingira wasiwasi nitokwareria nderetio ya ungania wa igoti twacokereria. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu ng'aragu iria ihireire matũra-inĩ ma kaunti 30 gucũngĩrĩria ndũgamano cia mĩhaka. Thirikari ya Nyeri kũmba kamĩtĩ ĩrĩa gũteithia gũkinyia ũteithio wa irio kũrĩ arĩa maraũbatara. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũhoya ũteithio wa kũingatĩrwo nyoni iria irathũkia magetha mao. Na President Ruto kũrutĩra aruti wĩra a mũingĩ mũkana wa kũingĩria ũteti ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Gochai gai witogo chai kamoche durahemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia nginyagia 245,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Is you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I say that I could live this life without you. Make lots of noise, kiss lots of boys, and kiss lots of girls if that's something you're into. And the great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama charaha pinya. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium.
Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Morio, mburoti norona haha thakari ni Akamau uria twathomaga nake. Baba, nawe ugika atia na ndukiri onaki? Riu wibange tene ni tene ndukanarigio tari onaki na nikio Westhill Shelters Limited makureheire broti ha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no urehe kahora kahora tucerere Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana tuhurire thimu namba 0727 200 100 ororingi ni thimu namba 0727 200 100 Westhill Shelters Limited, mushie waku wa wĩigithio tari ucuke. One twacokereria Karo ranjira ndagika ni ta 10 uguo. Tuinukite. Yani it is 8:43. Gutukire. Kritoka. Ndagika ithira rĩrĩa nderetie njega. Ndagĩtarĩ magoti. KRA maredo trillion icio ithatu cikumako. Well, the plan within 3 years. Okay. Tutargetete ati ni tugakona surplus budget. Surplus budget ni kuga atiriri mahuthiro maitu na especially na ordinary revenue mbeca iria turongania ni ciganaine na igatigara. Kitu kia mbere plan within the plan manifesto ya Kenya Kwanza ni kuga kanoria the president ugire no mwaka twambe tweherie bilioni 300 hari mbeca iria turenda gukomba to tutili to tubudgetete kindu tutari. Number 2 tukauga nigetha to bridge the gap no mwaka KRA nayo yuganie igoti rikaingi na tukoria atia 1 tutuike more efficient nituruga ntukuthira mitambo kinya ndoria mata oganagia igoti. Number 3 nitwitikitie twahe andu mbeca cia biashara. Biashara ni igukura na ni gukona andu aingi marariha levies mithemba mingi. No kuri ona andu aingi muno matariha magoti. In fact, data shows about 44% ya Kenyans, especially on VAT, na nijue gavana gwetekania nani tondu ni akiuganagia levy kuria Laikipia. 44, almost 44, close to 44%. The numbers on my fingertip, but it's around there. At the ado VAT to 44% the Kenyaga kuri KRA. Go. The new plan is wareha at the point of sale becha iria component ya VAT igatinio na igathie KRA kuma bengi yaku. Koguo we ndugathie gucokia ndugathi ko declare VAT already system kana ore ekugania already ni moe ni cigana yonganirio ground negetha tugani igoti ringi
tutatinie mathina maria turakomba then within maybe 3 years tugie na surplus budget. Governor ukaigua andũ aingĩ makĩũria igoti rĩu rĩkuma kũ, tondũ igoti nĩ factor ya biashara kuongerereka, mawĩra kũingaingĩha, andũ aingĩ kũrĩha magoti, igoti rĩkongerereka. Maũndũ macio gaciaro igarĩ mangĩhoteka tũngĩnyihanyihia ungumania. Na nino ngũhire na ngerekano yakwa ndĩ Laikipia nĩ ndĩrahotire kuma mirioni 400 ndĩrathiĩ bilioni 1 nĩ ũndũ wa kũhinga njĩra cia ungumania. Obviously ĩyo require political courage, na ndiũĩ kana njamba ici ciĩna political courage. These are very politically costly decisions kũrũgamia ungumania. Ungumania nĩ ta njĩra ĩrĩkũ? Nguhe ngerekano. Na no wega gaci nĩ arakiuga gũtũmĩra mũtambo. Ũngĩrora ta rĩu Laikipia rĩrĩa ndĩrarĩ kuo rĩ, ndaugire cashless, gũtirĩ mũndũ ũkoya igoti anyite na guoko. As a simple mbeca baribari hapana, tondũ mĩtambo ya kũrĩha ĩrĩ ho, ũraya mbeca baribari niki. So igoti rĩrĩa tũrongania ũmũthĩ Kenya, ona no tũnganie maita merĩ moguo tũngĩtĩkĩra kũhinga ungumania. Weori, it's about political will, it's about kana executive yonyene ina willingness ya kuhinga miferethi yake ya ungumania. Na kana igoti narĩo mũndũ arehwo na ungumania, narĩo igoti rĩ na courage ya kuha mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio. Nyongerere atĩrĩrĩ, ũngĩheana ngerekano ũrĩa niĩ ndĩronire Laikipia ndĩ governor. Tuongerera andũ arĩa mararĩha nĩ tũrahotire kũnyihia rate ĩrĩa mareka atĩa mararĩha. Tarĩu ngũhe ngerekano nini o ya mbia, tondũ tũgũkĩaragia ũhoro wa biacara nyinyi. Andũ arĩa ndakũrire makĩrĩha rĩ, nĩ tũrahotire kuongerera maita merĩ biacara iria irarĩha single business permit. Single business permit ya biacara nyinyi rĩ, tũkĩhota kũmenyihia na ciringi 1,000. Yes, kuma 2,800 gũka 1,800. No tũrahota gwĩka ũguo tondũ andũ nĩ mongererekeire, nĩ tũhotire kuongerera andũ maita merĩ make arĩa mararĩha. So to nginyagia atĩ igoti total taxes rĩongerereke tondũ we kĩrĩa ũrarĩha ũrĩ kĩũmbe nĩ kĩongererwo. No ithuothe tũngĩhota gũkorwo nĩ tũrarĩha rĩ, tũgwĩka atĩa? Gĩtiri horo wa magoti rĩ, nĩ ndĩronire Laikipia andũ mona wĩra ũrĩa igoti rĩraruta rĩ, ũkona nĩ ma volunteer kũrĩha ona tũtakũmakinyĩra. Koguo kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno thirikari nĩ gũkorwo nakĩo rĩ, nĩ kuonania nĩ wĩra ũrĩkũ ĩraruta. To promises nĩ njega, no nginyagia wonanie nĩ wĩra ũrĩkũ ũreka atĩa ũraruta. Ũndũ ũmwe twagĩrĩire kũiguana ithuothe gaciĩ ithuĩ arĩa mũndũ wothe wĩciragia ũhoro wa bũrũri ũyũ na gaciĩ ona nĩ agweta ũguo rĩ. Para twaka rĩ, kana thibitarĩ, ke ndũmĩre example ya thibitarĩ. Waka thibitarĩ kĩnyũmba rĩ, ona kũiga macini hau rĩ, is not equals to better health. Tũbe tũnyitane. No nginyagia ũkorwo na thibitarĩ na macini icio, no nginyagia ũhotithie mũndũ ũcio for example gũkinya thibitarĩ rĩkũ. No nginyagia ũkorwo na ndawa cia kũrigita mũndũ ũrĩkũ, na mũndũ ũrĩa onake ũmũhotithie agĩũka rĩ akarĩha atĩa garama ĩyo. Maũndũ macio mothe me hamwe rĩ, nĩmo mekaga atĩa. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho Kenya ũmũthĩ, bara iria yakirwo nĩ andũ a Jubilee rĩ, tũgũcionjorithia atĩa? Infrastructure ĩyo rĩ, tũkũmĩonjorithia atĩa? Maũndũ merĩ manarua. Wa mbere, thirikari yo nyene itige ũkoroku wa mbia thoko-inĩ ya mbia. Nĩ ũndũ kĩ, rĩrĩa thirikari ĩrakomba na 12%, gũtirĩ mũndũ financier ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gũkombera gaciĩ kana franchise kana Nderitu na thĩ ya hau. Thirikari no nginyagia ĩke, na nĩ ũndũ wanekĩka before. Tũririkane hĩndĩ ya Kibaki, interest rate cirokĩte 1% cia ngombo ya thirikari ya treasury bills. Thirikari ingĩhota gwĩka ũguo rĩ, nĩ tũgũcoka harĩa twagĩrĩire harĩ kũhotithia mũndũ akorwo na kĩng'otore gĩa gwĩka biacara. Good. Ndagĩtarĩ, ndenda ndĩmũgayanie ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte ĩmwe na kĩũria gĩkĩ. Matanya versus
maumirira kiria kiranire na kiria gigukinyirika kiuria kigukinyitithania na riri na kiuria kia hihi mundu wa kawaida wi banana gwitu wi Laikipia gwa kina governor wi kuria kwa Nyunyiri mundu ucio itemi yake ni ririku thiini wa maundu ma mothe ma economy. Okay. Matanya na iguga na maumirira gauga thirikari matanya ni kuga maybe within 3 years. Within 3 years akina short term hena medium term na long term. Ati nitugakorwo within 3 years nitugakorwo kitu twetaga real GDP growth. Okay. Ni kuga atiriri urigwa GDP ne yakura no kaigwa muhuko ina kindu maybe within 3 years. Mundu wa kawaida otoguo no mwaka turute wira na tugitake opportunities ye shikuo na the display no horo wa corruption tugithire, and also we must be hopeful. No mwaka tugie na goodwill tugisupport thirikari nigetha ehote gukinyeria maundu macio itanarikia governor yagweta horo wa thibitari na nikyo ngugaga the change ira turenda kurora hari universal health turauga ni turenda andu matigo na besha muko tugaga ole one illness from poverty. Okay. Ati hari we kinyanie kinyare governor mundu mwa family kana mundu toy agigia na murimo yatuthenia na tuhuthagira about 160 billion kuria besha thibitari either harambe kana group ya twikagro WhatsApp tungihota go save 160 billion ni kuga besha cio ciri meuko ya andu. Governor tuinokie na kiurioro kiudoria ndagitari matanya versus maumirira na muno makiria ngurie tondu ukiri upinzani riu ukiri mwena wa opposition thirikari irauga iramba kuhuthira time yayo kwamba gutheria mathina ma thirikari iyo rahitukire. Well, the burete kurari igwatagia ruhuho ni wega njamba ici citikiria atiri tarugra president rari deputy president ndi wengi na thirikari yothe ri yoyagirira kuma haria yakora negathi na mbere already ni kuona maundu meri matatu mareka marakuonia atiriri riumirira rina great deal of doubt ni kuona taru transition ya kugatiri tuti na besha jiganu cia gwika subsidy ya maguta ono mekite decision yori kumirugamia abruptly is a poor policy wagirire gwethoria ukwadjust over a period of time. Miario rienge turona thini wa nene ya thirikari ri tariu he miario rariho uhoro wa kana kwina ndora ka gutire munene wa thirikari hingo ciothe ri agirire ku project confidence na economy yake we uri munene wa thirikari ri ndwagire gukorwo kirugama mutiga cumbi-ini kuga atiriri economy yakwa yaharaganire ethirire no urakiugira bunu we ni we uthuritwo giti-ini kiu nigetha solve maundu mariku so ni hakwa riumiriro onoguo gaciara atwira ati hi tugietere miaka 3 I really wonder kana na miaka 3 mathi na njira yo marathie ni tukuona riumirira riega. Ndimucokerie ngatho muno Governor Nderitu Muriithi Dagitari Stephen Gacie na ndereti ino ni njega muno anga ndirikara angi mwitaga uguo tariu ni ngwenda na munjirire hana mwirire eroreri aitu 1st of December Hustler Fund ya rugorio nigamwita oha kiume kiu gigako kirumirire tondu mwa eko mwa mithoma wega nigetha ru muke ru njugua na githoria kuria Rashid maugaga kuchambua tuke tumichambue wega tuone uri hana tondu turari horo wa kindu hi tutione ndeke kirugorio tucoke oro haha ciuri icio ciothe turanie ndimucokerie ngatho muno nimwageithio ni ndagitari Kibico onake no mundu wa economy ni nguona agikira mbuthi hau muno ndori icio mundu twirajira twirorire ari kuria mabatho gwitwo Mwangi na ngene mugeithia asante nimucokerie ngatho muno andu aitu ni ingina nimendete maundu ma economy muno tondu nayo ciringi ikoragwo iri andu aitu mugie na kiumia kiega ngai amurathime tukutane Jumapili o haha twarirerie maundu ma muthemba uyu na mangi ma gwaka bururi witu rucio rucini Eye of the Writer ihari Inoro FM na kiumia giki giothe maundu magire tuikare tukionaga uria guguikara. In the meantime mugie na utuku mwega, asante sana. We uguthikagiririo ria ngwaragia eni niguo gwikaga niki kiratuma hingurire andu aria angi ngoro. Process ya mbere ya sausage ni guthima tondu machini yo wona nene rathiuruka ni ikoragwo na kilogram kana kilo iria tungiya hau koguo ni tuthime nyama. Niki kiuru na tata wanyu niki hindi ciothe aragiria mami uguo tareke mamu wanyu ni uraigua uria arariria tata
with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Lead Generations Properties Limited ni kambuni inayoigiriki wa wendia wa migunda makiria ma miaka 10 na nikio ihinda riri twagweta Tumaini Gardens. Tumaini Gardens ni broti cia muigana wa 50 by 100 iria cie Juja Farm kuria kurakura na njira nene muno kuma hindi ria barabara ya kuingira itura riri yekirirwo rami. Ni kundu kwega gwa gwaka mucii waku wa guikara. Waruta deposit ya $100 balance ukariha na mieri 6. Taito cia broti ici cie tayari warikia kuriha broti yaku ukaheo taito yaku. Niguo kumenya maigi tuchere office-ini citu iria cia hare Ruiru bypass Kamakis stage itagwo hideout kana utuhure thimu namba cia thimu ni 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuoye ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Jana ni kuitera mekinyo. Soso, yoga chama Hallelujah. Sasa kureta dogoro kuwa Joymilas Limited. Wangana, Kamagara, na leo kwenda nginyagia Joymax Mwevoko. Ati Joymax Mwevoko. Eni, oyo nginyagia bei yake ende mwero ni mabuko. Hallelujah, twale jeriko. Eni uguo, todo Joymilas Limited mamwishiritie na miena yothe mutu wa ngano, raha premium ire yo ikaine ta kabagara na leo Joymax Mwevoko. Wow. One tabakeze. Ono kuruga manda. Eyathi mutu wa hinya. Wakegwa atia. Joymilas Limited. Quality is our middle name. Top Care Lounge Limited Toge Korehera Lipamia Jenga Papo Hapo Korea Wareha Griganarimu Juja Phase 35 Oreta Kirio Huaka Hau Hau Ishoige Tokare Kanera Mogo Doyo Toredia 595,000 Nakwa Joska Dagekai Kominai Dhano Kuma Kangundo Road Twena Broti Ona Kwa Wareha Griganarimu Oreta Kirio Waka hau hau Kodo goko kwena perimeter fence thogorane 595,000 Tusherere office-ini citu Ruiru na Rwai kana utuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Maria tukuhariirie inoro thaa 3 ng'aragu iria ihireire matũra-inĩ ma kaunti 30 gucũngĩrĩria ndũgamano cia mĩhaka. Thirikari ya Nyeri kũmba kamĩtĩ ĩrĩa gũteithia gũkinyia ũteithio wa irio kũrĩ arĩa maraũbatara. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũhoya ũteithio wa kũingatĩrwo nyoni iria irathũkia magetha mao. Na President Ruto kũrutĩra aruti wĩra a mũingĩ mũkana wa kũingĩria ũteti ũtungata-inĩ wa mũingĩ.
thutha wa gutaukirwo ni maundu megie utonga wa bururi makinya mari bururi ukinyukia hari uhoro wegie kugacirithia miturire ya muingi ntwacokererie na mohoro na njira ndikiru tukumenyithie maria mothe turi namo okuria guothe mahanikire njitago muruki wa mucoki turi hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi rotauri na njira ya ciko tukianjĩrĩria mohoro maitu maabitha a borithi kuma gĩcigo gĩa tigania ya ithũĩro gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Meru nĩ maikĩtie ngono arĩithia atatu a ngamĩra kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe ũrĩa ũhũrirwo rithathi itũũra-inĩ rĩa Kandebene thutha wa arĩithia kuonereria ngamĩra ciao mĩgũnda-inĩ yene. Kũrĩ na wagagu itũũra-inĩ rĩu aikari magĩtigĩra arĩithia maya gũtabania tharĩkĩra makĩria rĩrĩ ngamĩra 170 inyitĩtwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. President William Ruto nĩorĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra haranio gatagatĩ ka arĩithia na arĩmi nĩ ciahorohio na ihenya. Nĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩa Kandebene tigania ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru na maabitha a ũgitĩri arĩa mekũhamũrithagio nĩ aikari maiyũrĩtwo nĩ mathirĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Ruth Kagwĩria mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 35 thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ andũ marekũĩrwo nĩ arĩithia a ngamĩra kuma kaunti ya Isiolo. Arĩithia aya matharĩkĩire Kagwĩria thutha wake kũingata ngamĩra iria ikuonereirio nĩ arĩithia mũgũnda-inĩ wake rĩrĩ ng'aragu ĩrathiĩ na mbere na kũhuha mĩrũri kaunti-inĩ itiganĩte. Aikari mekũgiragĩrĩria mwĩrĩ wa Kagwĩria kuoywo nĩ maabitha a borithi arĩa mathitangĩirwo gũkinya rĩrĩa gũtukire ona thengia wa ndũmĩrĩri ya tharĩkĩra gũtambio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aikari marenda maheo matu nĩ honge cia ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ iria ciĩhĩrĩirie na gũcũngĩrĩria mbara gatagatĩ ka arĩithia na arĩmi. Ni kwa nini ambaye tunampigia simu wakati mtu ako hai mkuji, lakini mnakuja wakati wa kiimba? Hiyo swali yangu ndio nauliza. Sisi kama wananchi, tafadhali tuondolee hao askari wa Kandebene wote, utupe wengine wapya. Hiyo tumeomba kama wananchi. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno arĩithia aya nĩ mahĩtanĩtwo nao atatũ magĩikio ngono na ngamĩra 174 ikanyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kandebene. Na also tumefanikiwa tukapata the 3 suspects ambao tumepata wale wakitoroka na hiyo ngamia. Maabitha a borithi maugĩte ene ngamĩra ici nĩ mekuĩrwo makinya ma kĩwatho rĩrĩa aikari amwe morotetwo nĩ kũhithĩrĩra amwe a arĩithia arĩa maraikara mĩgũnda-inĩ yao. Maabitha a borithi maugĩte mĩhang'o ya gũcokereria thayũ mwena ũcio nĩ ĩkũrĩka thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Mahali tumezitoa ni mahali hata wewe ukiambiwa kuna ngamia hapa huwezi sema kunazo. Pia wenye mko na mashamba pande ile, ngamia tumekuta kuna Manyata. Mimi najua zile mashamba zimegawa, ziko na namba. Mwenye shamba pia uko na haki ya kuja kulalamika na kusema iko watu wamekuja na wamemiliki shamba langu kinyume cha sheria. Na kwa kaunti ya Kitui atongoria makaire President William Ruto gũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria thayũ thutha wa arĩithia ngamĩra kuma kaunti marigainĩ ya Tana River gũtharĩkĩra mĩgũnda na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ thĩinĩ wa mweri ũmwe. The government must take it very seriously. Sisi kama Wakamba, we are peace loving, but that does not mean that we can't react when we are provoked. It doesn't mean that. So we want to live in peace. We don't want our people to fight. Wasomali na sisi ni mandugu. Na hakuna haja ya watu kupigana kwa sababu ya malisho. Ngamia za watu zinakatakatwa na hao Wakamba mashamba yao yanalishwa na wenye hizi ngamia. Tafadhali tuangalie tu vile tutaweza kuleta amani, tukae na amani. Gavana wa Kitui arenda mĩhaka ya kaunti cia Meru, Tana River na Kitui ehakani ũrĩa kwagĩrĩire na ceceni cia borithi gwakwo mĩena ĩrĩa arĩithia aya marahĩtũkĩra rĩrĩ President Ruto athĩte honge cia ũgitĩri kũhĩtana na thĩna ũyũ na ihenya. The possible solution is we have a cut line from the lowest ward, which is in our county, which is called Kansiko, up to where we border with Meru in a ward we call Sekuru. And I'm prepared myself to really finance, together with the national government, the cutting of that cut line so that we can have a clear border. Mambo hiyo nimesikia ya
watu kuhangaika hapa, my friend, hamuna sababu. Mimi nimewapatia pesa zenu, nataka hiyo kazi mufanye. County Commissioner, Regional Commissioner, musingoje waziri, hiyo ni kazi inatoshana na nyinyi. Na hiyo kazi nataka najua mutaiweza. Rere aikari maratetania ng'aragu magomeirwo ni thina ungi wa kureithirio migunda yao ni areithia a mahiu kuma kaunti marigainie. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tũgũkĩre ũhoro wĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a ndini rĩu nĩ maumarũrũkĩte gwĩtana igũrũ gwĩtia mbura ya kĩmera kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa yakĩrĩirie na kũhatĩka andũ, nyamũ na nginya mĩmera. Ihoria rĩũkĩte rĩrĩ thirikari irageria kũhĩtana na ng'aragu ĩno na njĩra ciothe, ĩndĩ marũrũ mayo matironeka kũninwo na ihenya nĩkĩo kĩrĩa gĩkĩrĩirwo, kĩrĩa rĩu kĩrabatara nginya mahoya. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kwĩtana na kĩgirĩko kĩa ng'aragu ya irio na mbeca ĩrĩa hatĩrĩirie mamirioni ma Akenya, atongoria a ndini rĩu maroria etĩkie magwe mahoya-inĩ gũthithanĩrĩra bũrũri ũgĩe na mbura, kuona thengia ya mĩtũkĩ ĩrĩa ĩkĩrĩirwo kũhonokia andũ na mahiũ, mwatũka wa ng'aragu ũrathiĩ na mbere na kwarama na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ. Na mvua nane analeta ni Mungu pekee. Leo tumetoka asubuhi alfajiri saa 12 hadi wakati huu saa 2:30 kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atulete sisi baraka yake ya mvua kutoka bingu. Ng'aragu ĩrĩa ĩhandĩte bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ to irio theri, ĩndĩ kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩtũmĩte thogora wa irio wambatĩre, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya no gĩkinyĩirwo nĩ ng'aragu ya mbeca, na no hanini marahota gũkinyanĩria mabata mao ma o mũthenya na marĩ na harĩa mamathagĩra ciringi, marũrũ mayo magĩakĩrĩria makĩria kũrĩra matarĩ handũ haithũkũma. Tumepanga kesho Jumatatu na Jumanne hapa katika kaunti zetu 3 za Ukambani wataweza kupata chakula ya kusaidia wale ambao wako na njaa. Athikabu anene kanitha-inĩ wa Gatoreki, Anthony Muheria wa Diocese ya Nyeri na Philip Anyolo wa Diocese ya Nairobi matongoretie kũria etĩkie magwe mahoya-inĩ gũthithanĩrĩra bũrũri oro hamwe na gũcanĩrĩra kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩritũ. We have the first and foremost responsibility to pray for the rains, but also we should work for gradual plans that will help the rains to come. Nikio tũrahoya Mwathani na ngoro nene twambatĩtie moko na ngoro citũ kũrĩ we Mwathani, oguo rauga tũkũhoe na nĩ ũgatũhe, tũringaringe na nĩ ũgatũhingũrĩra. Mwathani tũhe kĩheo kĩa mbura. Na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu hamwe na athuri a ndũrĩrĩ kaunti-inĩ ya Garissa nĩ matabanĩtie mahoya na magongona ma gwĩtia ũteithio wa mbura, kuona ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ndũiganĩte kũmakũra ũkombo-inĩ ũyũ ũrĩa ũnyitĩte mĩgwate andũ matanyihĩire 370,000 a kaunti ĩyo, arĩa kũringana na riboti ya Mũtharaba Mũtune mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu o kuma gũtĩra kwa imera 4 cia mbura ya kĩmera. We are appealing to the president to ensure that those people are not flushed out and that they are actually supported so that their animals can actually move out of the drought. Thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ ĩrekereirie mũrigo wa irio cia ũteithio ũrĩa gũkinyĩra bamĩrĩ 5,000 thĩinĩ wa wadi 4, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũnini wa gavana Garissa Abdi Dagane. Situation is dire, it's bad. The drought has really taking toll on our people. Atongoria aya maugĩte o ta ũrĩa etĩkia manyitĩrĩire bũrũri kũgĩa na thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, marĩ ona itemi inene harĩ kũneana bũrũri kũrĩ nyene kũwĩtĩria mbura ya kĩmera. And we thank God that so far no one has died because of hunger or because of this drought. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Tũrĩ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ ng'aragu nĩguo kũhũrana na marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa thiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte ma kaunti 30. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩthundũrĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa kũngania kĩgĩna gĩa kũgũra irio na gũcigaĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ĩno. Martin Mũnene nĩ aratarĩria. Arĩa marabatara ũteithio wa irio kaunti-inĩ ya Nyeri
nimongererekete. Gavana Mutahi Kahiga akiuga riu andu aria mari ugwatini makinyite 100. The number of people in dire need of humanitarian assistance in the county has risen to approximately 131,000, with the worst hit sub-counties being Kieni East and Kieni West. Akiruguria kamiti ino ya mwanya, Gavana Kahiga ni ashakaite kwabatira gwa thogora wa irio thoko-ini. Food prices have drastically shot up, with maize, potato and bean prices having gone up by over 60% in the last 3 months. This situation has been driven by an over-reliance on the market for supply, given that households are not holding any significant stock. Thirikari ikoretwo ikiheana irio cia uteithio matura-ini ma Kieni, undu uria Kahiga ugite no guthie na mbere nginyagia riria muingi ugakorwo na irio na oho kuria andu a wendi mwega kwirutira na kuheana irio kuri muingi. Received 520 bags of rice and 720 bags of beans. This food has already been distributed in Kieni constituency. While these measures are a step in the right direction, the efforts are not adequate to cater for all in need. I therefore call on all friends of goodwill to join us in supporting our needy brothers and sisters. Gukiri uguo, aikari a Nyeri ni marutite maoni makoniĩ ritanĩru ria gavana ria andu kunyitanĩra na thirikari guteithia aria mari hatĩka-inĩ. Ko wĩna ũteithio rĩteithania ũcio nĩ kũrĩra ararĩra we wĩna kĩndũ teithĩrĩria to wĩna ũhoti aciari twa matigire kũu gĩcagi no kũrĩra mararĩra nĩ ng'aragu rĩu tana gũkũ Kieni no ng'aragu rĩu nĩwona nĩtũbatiĩ gũteithĩrĩria at least hanini o harĩa mũndũ ekũhota ti atĩ no nginya ũgĩteithie mũndũ biũ harĩa gwĩkinyĩra wĩkinyĩre ho no ũteithio ũcio ũngĩ. Andũ aikari a Nyeri ahũri a biashara kana mũndũ wĩna kanyamu kanini angĩteithia neighbor yake tondũ nĩtũrona andũ aingĩ taũni nĩ mahũtĩte na mararora igũrũ atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa county no tũkauga atĩ o torĩa tũĩ thirikari thaa ici gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa counties nĩtũkũhoya andũ mateithĩrĩrie na kĩrĩa kĩnini na okorwo nĩ mbembe, mboco kana mũtu, maguta o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo. Ritana rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wothe wa Kenya gũkorwo akĩnyita itemi ona rĩrĩa inini gũteithĩrĩria arĩa othe mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Amwe magĩteta nĩ ng'aragu kũngĩ nakuo magetha ma mũcere kĩmera gĩkĩ thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga maya gũthiĩ thĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya nyoni iria arĩmi maugĩte nĩ iramatanga. Arĩmi no kaya marakaya nĩ kĩrĩ marauga nĩ kũgũmĩrwo nĩ nyoni mũthemba wa kwerea iria irarĩa mũcere na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea nĩkuo tũkorete arĩmi mĩhang'o-inĩ ya kũrira mũcere wao ndũkaiye gũthira kuona atĩ nyoni nĩ cianjĩtie kũingĩra na kũrĩa mũcere ũndũ ũrĩa maugĩte ũtuĩkĩte ũgwati. Thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ gũkũ ũguo nyoni nĩ nyingĩ tondũ ũguo tũraciũmbũra nĩ ũrakora kwĩna andũ angĩ mwena ũrĩa nĩ maracingata noguo macingatĩte no iratũtoria bado rĩu tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie. Arĩmi aya maugĩte atĩ nyoni ici irahithũkĩra mĩgũnda ya mathaa-inĩ ma kĩroko na hwaĩ-inĩ na kwananga mũcere na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ nĩ wa nyoni kĩroko. Ta rĩu gũkũ ndokaga thaa 11. Thaa 11 ngoragwo ndĩ mũkinyi tondũ nyoni irakorwo i nyingĩ mũno. Na irakorwo irenda eke mũndũ agakoragwo ena andũ athatũ nĩguo tũraciĩbũra kĩroko. Tũgaciĩbũra nginya thaa 5 ciakinya ikanyibanyiba. Igacokerera nginya gĩthaa kĩa thaa 8. Maugĩte atĩ nyoni ici ingĩaga kũhũrwo ndawa nĩ ministry ya ũrĩmi maiya gũthiĩ hathara nene nĩ kwaga mbeca cia mahũthĩro ũndũ ũrĩa ũramatiga ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Tigaru nini iratũgia kĩroko na hwaĩ-inĩ ũrĩa twĩhota kũninĩra ũcio tondũ kamũcere gaitũ no kanini karakũrĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbura na kangĩrekererio nyoni nĩ ikũnina mũcere ũyũ mũtigaru gũkũ. Ta rĩu mũndũ bama nĩ akorwo ena hathara tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mũcere warĩkia gũcomora nĩandĩkaga mũndũ noguo andĩkĩte mũndũ nyoni cioka ciathũkia nĩ egũthiĩ hathara ya kwandĩka mũndũ ũcio arabu no egũthiĩ hathara tondũ nyoni cioka ciathũkia mũcere wake. Nyoni ici ihithũkĩire mũcere wa kĩmera ũndũ ũrĩa marauga atĩ no ũcũngĩrĩrie ng'aragu na wagi wa mũcere ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo narua. Nĩ arabinyĩrĩrĩka mũno tondũ nyoni cirakorwo nyingĩ mũno ĩkaba ikuyo nĩ mũndũ ũmwe no for now kairo nĩ andũ athatũ
Nisene nyinge muno ibate kunyiba nyibyo. Nĩ nyoni ikoragwo ikihithũkĩra mũcere rĩrĩa ũkuhĩrĩirie kũgethwo, gũkũ arĩmi makiuga atĩ marona ũgwati mũnene mbere yao. Ngĩthũkia mũcere nĩ kwara nginya mũrĩmi ndona kĩndũ na nginya andũ mena ng'aragu na mũcere ona wetereirwo tũtingĩbota kwĩri ithwiki ũkũrĩwa nĩ andũ aingĩ tondũ bũrũri naguo no kwĩna kũndũ kwĩna ng'aragu mũcere ona kuma twarĩrwo kũrĩa mabũtĩte. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩma Ingĩ akĩranĩra atĩ nĩ maranĩirie na ministry ya ũrĩmi nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kuona atĩ nyoni ciraikara hakuhĩ na mĩciĩ ya arĩmi. Tureka rĩ kana ũrĩa ministry ya agriculture maratwĩrire megwĩka rĩ megũthiĩ na mbere gũconsult mone kana kũndũ ũngĩko batekũroga nyoni icio na ciĩberere mũrĩmi itige kũthumbũra mũrĩmi. Maingĩ augĩte atĩ thĩna ũyũ ũbatiĩ kũhĩtanwo naguo na ihenya kuona atĩ ũrĩmi wa mũcere ũtanyĩtwo kuongerereka thutha wa ndemu ya Thiba kwambĩrĩria kũhũthĩka. Twaragio mũthenya ndavũrĩrwo thimũ ndamenya kũndũ gũtirĩ maĩ nani ngathiĩ National Irrigation Authority maĩ macio mageka atĩ magatwarwo mwena ũcio nayo mũcere ũtenathũka. Ũrĩmi wa mũcere nĩ ũkũgarũka tuna Thiba damu ava mũcere tũgakũragia maita merĩ 2 seasons. Nitokufata ku double production kuma the 130,000 metric tons ginya kĩndũ ta 260 metric tons. Mwea nĩ ĩmwe ya thikimu iria irutaga mũcere mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo matharĩkĩra ma nyoni ici nĩ ũgwati kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngena kwa President William Ruto nĩ erĩte ya Kenya atĩ ihinda rĩa kabine nĩ rĩthirĩte na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra a Kenya wĩra. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Africa Inland taũni-inĩ ya Kitui, Ruto arĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩa Ikamba-inĩ kũrutithania wĩra na thirikari akiuga nĩ ageretie kuha Kalonzo Musyoka aingĩre thirikari-inĩ. Hĩndĩ Kalonzo aroneka tarĩ na mĩbango ĩngĩ. Macio Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Africa Inland Kitui nĩkuo President William Ruto mũnini wa Rigathi Gachagua na atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere gwĩkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa athurirwo ta president wa gatano wa bũrũri. Mwananchi ako huru kuchagua anataka kuenda chama gani, lakini wafanyikazi wa serikali wamfanyie kazi mwananchi bila ya kujali huyu ni wa chama hii, huyu ni wa chama ile, huyu ni chama ingine. Wewe fanya kazi ya serikali kulingana na ile sheria na kulingana na code of service ya public service ili tuwe na taifa ambayo kila Mkenya anaheshimiwa. Ruto erĩte mũingĩ itanya rĩa thirikari yake nĩ gũtungatĩra bũrũri ba andũ arũma, akiuga nĩ kũrutithania wĩra na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kwethera kĩbonia mathĩna marĩa mũingĩ wa matũra maya ũratũngana namo. Na mimi nataka nimjue, mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Steven, nimeketi chini na yeye nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani, so wacha jaribu kidogo alafu tutaona mbele. Munini wa President Rigathi Gachagua orĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ manyitanĩra na thirikari amu aikari icigo-inĩ ici marabatara ũtungata wayo. Tafadhali viongozi ya Wakambani, please, we beg you. This area has serious problems ya maji ya kila kitu. These are not people who have any business in opposition. These people must be in government. Atongoria angĩ arĩa mauma na president igongona-inĩ rĩrĩ mugĩte rĩu ibinda rĩa ũteti nĩ rĩthirĩte na kĩrĩa matigĩirwo nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra ũgũtarĩ na mũthutũkanio kana nĩ wa maikĩirie kura ona kana ũtia maikĩirie amu ũtungata ũyũ ũrathiĩ kũrĩ mũndũ wothe. We are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja lazima tufanye kazi na yeye. For real, every Mkamba from Makueni to Machakos to Kitui, we feel we are in your government, regardless of the votes we gave to you. Your Excellency, we actually gave you less. But interestingly, you are already giving us more. You are a special president. A president to serve all Kenyans. Icera rĩa president gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ atongoria maugĩte nĩ kĩonereria atĩ nĩ merĩgĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza
kunyitana nao ona bari mibango ya kuibia kiondo kia irio gicigo-ini giki kuona ng'aragu ni imwe ya maundu maria mamagumeire. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mureithi. Salimieni kanisa. Nao atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ moretete thirikari ya President William Ruto makiuga nĩteanĩirie kĩĩranĩro kĩrĩa yaheanire hĩndĩ ya kambĩini ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire a Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Githumo, atongoria nĩ mamenereirie itua rĩa thirikari rĩa kũheria thaĩrĩra ya mathogora ma irio na indo ingĩ, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhinyĩrĩria andũ aingĩ na mũno makĩria a gĩkĩro gĩa thĩ. Marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, atongoria maugĩte megũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wao wa kũmũrĩka mahĩtia ma thirikari na gũtetera Mũkenya nĩguo ndakahinyĩrĩrio. Even Kenya Power and Lighting, they are saying those who are paying for electricity are now not paying as much as they were doing before, because the economy is depressed. The signs are showing that we are going to have more suffering, where you have a government which does not believe in subsidizing the poor. It does not believe in subsidizing those who cannot have a square meal. I can tell you that kind of politics and economics will not get us anywhere. When you look at the fight against corruption, it has been abandoned. In fact, corruption has become a virtue rather than a vice in this country. We see our brothers in northern Kenya going to bed hungry without food. And when we see our cabinet secretary nominees, they are displaying their wealth whose origin is questionable. The hustlers' agenda has been abandoned. It is time for billionaires now to share the cake, and the hustlers have been kept away. Your Excellency Kalonzo and Raila Amolo Odinga, we shall stand with you so that we rescue this country. So when you have the judiciary compromised and you have the parliament compromised or bought, because some of our colleagues unfortunately accept to be bought with money. And now the church, please, let us regain our national conscience. Tũcokerie ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Twamba tũikĩrie thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria, icio nĩ imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria mũthikabu mũnene Philip Anyolo kũria Cristiano mahĩmbanĩria na gũikarania na thayũ. Tamba wĩige ngimathi ũkwĩgwatia kĩ waga kũgũra broti. Rĩu West Hill Shelters Limited nĩ maragwĩtĩra broti gũkũ Juja Farm ndagĩka 15 kuma Juja Town. Nĩ kũndũ gwakĩtwo na kwĩna maĩ na thitima. Marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no ũrĩhe kahora kahora. Broti ici ciĩna ready title deed. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, 3rd floor, kana ũhũre thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited, mũciĩ waku wa ũigithia ũtarĩ ũcuke. Thĩinĩ wa mũtũrĩre kuonanagia atĩ in your lifetime kĩndũ ta andũ 50% nĩ magĩaga na gĩkĩro at one time or the other gĩa kũgĩa na kaũndũ karame mathĩnia meciria, na koguo ndũngĩmenya ũrĩa ũgũteithia mũndũ ũcio tiga we eyaririe. Koguo rĩ o mũndũ arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrangia. The Great Oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega.
Geisha long-lasting family soap. Niliacha nyuma kusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Go chai witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mwero wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia nginyagia 245,000 only. Tucerere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Twacokereria oro ringi commission ya corona ugumanenio EACC ni andikire governor wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni kamuhe mukana ni kiria kuratuika ni gukorwo na kimenyano hari uheani wa mawira ma thirikari thini wa kaunti ino ya Meru na nginya kuhe aruti wira a thirikari mawira kambuni-ini cia mundu kiumbe gatagati ka mauru mangi. EACC yuritie governor Mwangaza arumirire watho wira-ini wake ta governor kana kinyukirio makinya ma kiwatho. Governor wa Homa Bay nake Gladys Wanga nake ni andikirwo marua gukirikana ni andikite wira andu atarumireire mutaratara uria wagireire. Momo mama uru maria governor Kawira Mwangaza wa Meru acukirwo ni EACC ni kuhe aruti wira a thirikari wira thini wa ceceni ya TV iria kwirikanaga mwene ni muthuri wake gukorwo na kimenyano hari wandikani wa mawira thutha wake kuhe muthuri wake wira wa kurugamirira maundu ma andu ethi kaunti-ini ya Meru. Muthuri wake kwira aruti wira kaunti ya Meru uria mekuruta wira kwandikithia ari anyina atatu wira thirikari-ini ya kaunti gatagati ka mahitia mage. Governor wa Homa Bay nake Gladys Wanga akihetwo mukana ni EACC thutha wake kwandika atari 10 ofisi-ini yake na ungi umwe ofisi-ini ya munini wa governor atarumirire mutaratara wa kwanirira iturwa icio. Makiria yoguo ni athondekete iturwa ingi 10 ofisi-ini yake. Magavana maya meritwo magarurire mutugo uyu na kuhana roguo governor Gladys Wanga ni eteteire akiuga ari othe mandikitwo wira kuhitukira bodi iria rugamirire wandikani wa muingi. Makiria uguo thiite na mbere na kuga ati iturwa iria ithondeketwo kuringana na mabataro ma muingi. Kugena kuthutha wa kamiti ya bunge ya bururi kurikiria mihango ya guthurima na kuhuga ndudu ya maminista aria mendikithitio thirikari-ini ya President William Ruto. Kamiti iyo riu ithiete keheri-ini kwandika riboti iria yagirire gutemania bunge-ini ya bururi mbere ya muthia wa tariki 27 mweri uyu turi. Riboti ino yatemanio bunge amemba magakorwo na kibarua gia kwaririria kana ni makahitukia maritwa mothe 24 maria mendekithitio na kana ni kuri na maritwa makaregwo. Mihango ino yagirire kurikiriire mbere ya muthia wa tariki 3 mweri wa 11 niguo aria makindeirwo kana megukindirwo ni bunge mehitirio orio. Kate Muthoni yaratariri.
Jumamothi ya tariki 22 mweri uyu niguo mihango ya guthurima andu 24 aria mamuritwo ndundu-ini ya maminista ni President William Ruto irarikiriirio kuria o mundu ndundu-ini ino arathurimirwo na kurio ciuria ni kamiti ya bunge ya bururi igitongorio ni Speaker Moses Wetangula na munini wake Gladys Boss. Just have one question for you. There's been allegations of corruption. Kumana na haha kamiti no igukorwo ikioya kahinda keheri-ini niguo kuhariria riboti ya uthurimi uyu uria uroire ihinda ria thiku 5 kuria kamiti no yagiriire gutemania riboti iyo mbere ya bunge ya bururi kungigakinya tariki 27 mweri uyu, na kumana na hau bunge ya bururi igukorwo na gibarwa gia kwaririria kana ni kuhitukia andu othe 24 aria mendekithitio na kana ni kuri na andu amwe makwaga kuhitukio. Bunge ya bururi iri na nginyagia tariki 3 mweri wa 11 niguo ikorwo irikiriirie mihango ino, na wona yakindira ndundu iyo yothe kana ikindire wamurani wa andu amwe, Speaker wa bunge Moses Wetangula agatwarira President William Ruto riboti ino kuria nake akarekereria ndumiriri ya ngathiti ya bururi ya kurekereria maritwa ma andu aria makindiritwo thuthuria andu acio magirire kwihitithio na kwambiriria wira wao uria magutabania kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Wona wamurani wa mundu waga kuhitukio bunge-ini ya bururi ndagakorwo akihitithio, na koguo President agakorwo na kanya ga guthura mundu ungi wa kunyitira giturwa kiu arendekithitio uria nake akugerera mutaratara otocio wa guthurimwo na gukindirwo. Igongona ria kuhitithia andu aria wamurani wao wakindirwo ritabanagio ni munene wa motungata ma muingi kuria igongona riri rikoragwo thingira-ini wa iregi. Abunge aria mendekithitio kunyitirira iturwa ngurani ndundu-ini ino ta Alice Wahome wa Kandara, Eden Duale wa Garissa Township na Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wona mahitukio no muhaka magutiganiria iturwa ciao niguo mahote kuiyukia wira wa wabici-ini cia ministry iria mendekithitio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. President William Ruto ni anarire miaka ya mawira ma maafitha atatu a komishoni ya ithurano na mihaka IEBC. Riri atatu ao makiri kurikia itena ria kuruta wira thiini wa komishoni iyo. Muikariri wa komishoni ino Wafula Chebukati, makomishona Abdi Gulie na Boya Molu merigariro gutiga wira tariki 17 mweri wa Januari kana mweri wa mbere utha wao gutungata kwa ihinda ria miaka 6. Masewadi wa Muriithi yaratarĩria. Thutha wao gutungata kwa ibinda ria miaka 6, muikariri giti wa komishoni ya ithurano na mibaka Wafula Chebukati na makomishona Abdi Gulie na Boya Molu matanyitwo gutiga wira tariki 17 mweri wa Januari mwaka twerekeire thutha wa kandarathi yao kurika. President William Ruto aniriire miaka ino ngathiti-ini ya thirikari kuria gugutigwo mathenya 3 thiini wa ndundu iria ikoragwo na makomishona 7 aria mekugia na mweke wa kuiyuri ithenya riri mekurutithania wira na munini wa muikariri giti Juliana Cherera, makomishona Irene Masit, Francis Waderi na Julius Nyang'aya. Mawira maya mathatu maniriirwo riri Senator wa Nyandarua John Methu atwarite ndereti bunge-ini ya Senate akienda makomishona Cherera, Masit, Waderi na Nyang'aya moero ikinya ria watho gukirikana ni mabianire wira utari mukindiriku bidi ya kithurano kia mweri wa kanana. Itena ria Chebukati, Gulie na Molu riambiriire mweri-ini wa Januari tariki 18 mwaka wa 2017. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Kogena kwa kanitha wa Gatoreki ugite ni ukuhimbiria unduire wa nduriri ngurani niguo kuguciriria andu aingi gutungata kanitha-ini. Muthikabu munene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo agithingiriria atongoria aria marathurirwo kurutira muingi wira mateguthutukania na kuhingia ciraniro iria ciothe merĩire muingi. Akiaria hindi ya kwamurwo kwa ikundi cia atumia na athuri kanitha-ini wa Ikino Githunguri, muthikabu munene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo augite kanitha ni kuhimbiria unduire wa nduriri niguo kurehe andu na marika mothe gutungata kanitha-ini. Our church emphasizes and encourages
good cultures, faith-based cultures that are in any tribe, in any culture that there is, the church praises, because that is also